solino yes ndĩrenda tũthake tutorial ĩngĩ rwĩmbo rwĩtagwo I think ndĩrathikagĩrĩria version ya Salim Junior Ndahenirio nĩ Miago mwendwa ngĩgũtiga ga short tutorial na guonie tu haraka haraka ngũkuoneria key ya C thaka C F na G but original key yake nĩ C sharp so thaka C sharp F sharp na G sharp but reke tumĩkĩre tutorial tumĩkĩre key ya C so thaka C F na G so kauma C so unyitĩte C ile strumming pattern ile down up na kukarekia so wathaka C down up karekia down up karekia urathaka haha C rĩ nĩgũgũkũ thake haha G so ĩno F nĩtakũhĩtũkĩra down up ũthaka open strumming pattern ya rwĩmbo rũu ruothe ũkũrũthaka ũguo so watua kũina rĩ yes no ro thake ũguo rwĩmbo rũu